Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo James Njũgũna wa Gĩtaũ na gwitũ nĩ Gĩkũni na ndĩ cambĩki wa Kameme. Rĩtwa rĩa ũcambĩki njĩtagwo Tawara wa Gĩkũni. Tawara wa Gĩkũni akoragwo arũgamĩrĩire matatũ gũkũ na Ciangiwa Sacco. Ndatuirwo Tawara wa Gĩkũni hĩndĩ ĩrĩa Uhuru atigĩirwo gĩtĩ nĩ baba Moi. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ nani ndaigire Uhuru aneo nĩ tũtaware o biũ, na rĩtwa rĩu rĩkĩrũma na rĩgĩtuĩka Tawara. Rĩu ndacoka ndatuĩka rĩu cambĩki wa Kameme, ndenda rendio mũno ya Kameme, ngĩĩta Tawara wa Gĩkũni. Ũcambĩki niĩ ndathikagĩrĩria Kameme mũno, ndaikara thĩ gwakwa rĩngĩ ndĩ hau ũguo ngahingũrĩra Kameme rĩrĩa gokire, ngaiguaga agĩthingithia makĩrehe maũndũ mega na atangathi makaheanaga tũ story, na niĩ ngĩandĩka rĩu message ngĩcokia kĩũria mũthenya ũmwe wa thaa inya, ngĩigua yathomwo, ngĩũria haya kaĩ gũthomagwo. Niĩ ũrĩa ndaiguire kĩũndũ gĩoka oro rĩmwe, ngĩigua ngoro nĩ yarũgama na ngĩigua kĩũndũ ũndũ ũyũ ũndũ wa gũtonya, na ũndũ ũcio ũkaga o rĩmwe nginya mwĩrĩ wothe. Ngĩigua rĩu niĩ ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Rĩrĩa ndaimĩrire ũguo ngĩigua ngĩrwo Tawara nĩ tũkũiguire rendio-inĩ, ũndũ ũcio ngĩũiyũkia na ngĩwĩkĩrĩra hinya mũno, ngiuga no nyende gũtũra niĩ njiguĩkĩte ndĩ cambĩki wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩkũni. Tawara e haha ũguo rĩu nĩ ũkuona ndĩna thimũ igĩrĩ, ĩno nĩ thikagĩrĩria rendio, ĩno nĩ hũraga thimũ. Rĩu ndĩ wĩra-inĩ niĩ wakwa matatũ ngĩkĩraga haha, ici matatũ ũrona cia Ngiwa Sacco ngĩkĩra nĩcio niĩ rĩu ndaikara thĩ ngaikara thĩ rĩrĩa ndamenya nĩ kĩbindi fulani kĩroka, na ngatũma okorwo nĩ Facebook no ngũthiĩ na ĩno na ngarĩkĩrĩria maũndũ na ngathiĩ wĩra na mbere wakwa. Taguo ona Gatonya ngĩthomera message rũcinĩ ũguo, gũtirĩ mũthenya ũkoragwo wĩ wa bata ta ũcio ũtangathĩtwo Kameme-inĩ rũcinĩ ũguo, ũtindaga wĩra wĩ mwĩra mwega mũno na ũgatinda ũkenete ngoro-inĩ. Na rĩrĩa niĩ ona rĩrĩa nguona cambĩki atwarĩtwo rũninga-inĩ rwa Kameme TV, ũndũ ũcio nĩ ngenaga mũno, ngabigega ona ni mũthenya wakwa no ũgakinya nduĩke ona ni nĩ ngonwo TV-inĩ ũguo ndĩ Tawara wa Gĩkũni, nĩ ngakena mũno na njigue ngoro yakwa ĩgacĩire na ndũre njuge ngũtũra ndĩ cambĩki, tondũ rĩu ona cambĩki nĩ tũnyitithanĩtie ũndũ mũnene mũno. Nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo Ũrũmwe Cambĩki, kĩu nĩ Kameme ũnyitithanĩtie. Ũrĩa ingĩenda kũgeithia nĩ ngeithie Maina wa stage na Njoroge Gĩthĩthĩ na ngeithie Ndung'u etagwo Thigũkũ tũrutaga nake wĩra, na nene aitũ guka wa Nguhĩ nĩwe chairman wa haha, na Ng'ang'a Gataĩri na anake othe arĩa tũrutithanagia nao wĩra, a Mũnyui na Mũgo wa Kabũngũ, na ngeithie makĩria maũndũ mothe nĩ ndĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Mbũi, ĩ ũrĩa ũndungatĩte na ũrĩa ũnginyĩtie haha. Na ũcio nĩwe Utawala wa Gĩkũni, mũthuri wĩ ngumo kũrĩa ũguo mwena wa Wangigĩ, kũrĩa ũguo mwena wa Gĩkũni, oro ũndũ ũmwe na Karura ka Nyũngũ na Mahĩndĩ na Kĩhara na Gaciĩ. Na ũrĩa andũ marauga nĩ makoretwo magĩteithĩka mũno makĩria kũhĩtũkĩra ũcambĩki wake, nĩ amateithagia rĩrĩa mekwenda ũteithio. Arũni a Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Wangigĩ, kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.